Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ahũri a biacara arĩa mehokaga iganda cia macadamia gũkũ bũrũri-inĩ Dominic Mũraya. Maugĩte ahũri a biacara kuma nja ya bũrũri makoretwo makĩgũra macadamia kuma kũrĩ arĩmi na kũmatwara nja wa bũrũri matarĩ makonyore, ũndũ ũrĩa ũrorete kũhukia biacara yao ya makoro ma macadamia. Kwenda ũhoro wa macadamia maitũ gũthiĩ kwendio marĩ inshell kũrĩa bũrũri wa China. Kwenda harĩa bũrũri witũ warĩ mbere gũtwara macadamia me processed mũrĩmo tũkinyĩrĩrwo hau nĩ ũndũ wa kĩ thĩinĩ wa thĩ macadamia mako moĩkaine mũno marĩa sweetest na best products ni macadamia ma bũrũri wa Kenya nĩkĩ maugĩte makorogoca ma macadamia nĩmo mahũthĩkaga harĩ iganda iria cihũthagĩra mwaki mũnene ta ithĩi cia macani, na hĩndĩ ĩrĩa macadamia matwarwo nja wa bũrũri matarĩ makonyore nĩ kũraga iganda cia gũkũ. Macadamia cells mau gweta gũtirĩ kambuni yothe meka production kana processing matahũthagĩra macadamia kana matahũthagĩra mwaki, no ũndũ ũcio nĩ ũgũkora atĩ mahĩndĩ macadamia mathiĩte hĩndĩ by product ya thĩ yothe inshell mũrĩmo twakora twĩna ũgwati ũmwe atĩ kambuni ya twagweta haha nyingĩ na nĩ tũciũĩ production yao ĩcokete thĩ. Kũrĩ andũ animal feed nĩ tũkoretwo tũgĩteithĩka mũno ũrĩa chairman araiga ũhoro wa macadamia. Rĩu marenda thirikari kũhetũkĩra ministry ya iganda na ũrĩmi gwĩkĩrĩra mũkana kambuni iria cirendia macadamia matarĩ makonyore nja wa bũrũri, kwaga ũguo matabanie mĩrũrũngano witũ na tondũ CS witũ eho agitĩre andũ aya mara process macadamia nĩ agitĩre iganda icio citũ tondũ andũ aya nĩo marũcio nĩo tũrorete igũrũ. Kuo nĩ tũkwenda ministry ya agriculture yeherie ona tiga kũ lift yeherie banio tũtikwendia mũtũrĩre witũ kũrĩ andũ a China tũcoke tũrerage ciana tũgaciethera mawĩra kũu China. Handũ-inĩ ha Inooro TV nĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.